Kiumia kĩmwe tu thutha wa President William Ruto gwathana ũthuthuria wa njũragano kĩũndutho iria irekwĩrwo gũtabanio nĩ maabitha a borithi wa Mbĩkũ. President nĩ acemanĩtie na amemba a bodi ya rũhonge rwa IPOA thingira-inĩ wa Iregi. Mũcemanio-inĩ ũcio President hamwe na bodi ĩno marĩrĩirie ũrĩa IPOA ĩkũgacĩrithia wĩra wayo harĩ gũkũrĩra maitho rũhonge rwa borithi rũkĩruta wĩra wa kũgitĩra raia. President Ruto athĩte IPOA kwarĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgũcorera mbica ministry ya ũgitĩri ũrĩa ĩkũhĩtana na njũragano kĩũndutho iria iratabanio nĩ maabitha arĩa mathukĩirwo wĩra wa kũrangĩra Kenya. Mũcemanio wa IPOA ũhanĩkĩte rĩrĩ rũhonge rũrũ rũkoretwo na ngucanio na rũhonge rũrĩa rũthũrimaga maũndũ ma thĩinĩ ma borithi IAU igũrũ rĩa no wagĩrĩirwo gũthuthuria maabitha a SSU. Kwa ihinda rĩrĩ IPOA ĩrathuthuria macira 112 ma andũ kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga moko-inĩ ma borithi, na thutha ũcio mĩĩrĩ ya amwe kuonekana yũragĩtwo na gũteo njũĩ-inĩ na ithaka-inĩ. Nayo bamĩrĩ ya Mwenda Bijiwe nĩ yerũhĩirio mwĩhoko wa kũnyitithanio na mwana wao thutha wake kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga mwaka ũmwe na mĩeri ĩna mĩhĩtũku. Nyina wa Bijiwe Jane Gatuĩri nĩ acemanĩtie na mũtongoria mwerũ wa DCI Mohamed Amin igũrũ rĩa mwana wake na akaheo mwĩhoko atĩ vairo ya cira ũyũ rĩu ĩrĩ moko-inĩ ma Amin Mohamed. Amenisikiza na nimepeleka malalamiko yangu ya kijana yangu, na akasema ameitisha file, akasema tumpatie a few days atatupatia feedback. Hapo mbeleni nilikuwa nakuja, hata hakuna siku nimewahi kuruhusiwa kwenda kuona George Kinoti. Nilikuwa nawekwa sitting room hapo 4 hours. Finally tunaambiwa tuende kwa Director of Criminal Investigations. Binjiwe orire tariki 12 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku arĩ thabarĩ ya kũinũka mũciĩ kwa mwena wa Mbũri kaunti-inĩ ya Meru, ĩndĩ ndaigana gũkinya mũciĩ. Ngari ĩrĩa Binjiwe yakomborete yacokire kuonekana ĩtiganĩirio mũgũnda-inĩ wa kahũa mwena wa Tatu City kaunti-inĩ ya Kiambu thikũ ĩmwe thutha wake kũnyitwo mĩgwate. Second time Gachagua alikuja mkutano wa Julai. That was this year July. Akasema Mwenda is being erred by very high profile people in the government who are by then were untouchable. Sasa they are touchable. That's why ninaamini ya kwamba kwa sababu alisema kama wataingia na Ruto, who is our president now, watatuletea mtoto wetu Meru. Niko na imani ya kwamba Bijewe is detained somewhere where we don't know. We have seen action. We've seen people being taken to court. You know, we've seen the ground moving. So we are appealing to the government to not let the people down. This faith that they have generated, to work with it, to keep the momentum going, and to begin bringing back these individuals one by one to their families, to Mama Jane and others. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩrauga ĩrĩ na mwĩhoko na gĩkĩ no kĩambĩrĩria gĩa kwerũhĩrio mwĩhoko wao wa gũgacemania na Mwenda Bijiwe mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.